gatano wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
wiho na wina thayo wa Mwathani. Rekei tuhoe. Ndagutia muno na ndakwinyihiria Ngai witu. Ndakwambararia ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ndakwambararia ni tondu wi mwagiriru. Ndakwambararia ni tondu ni uri thayo. Ndakwambararia ni tondu ni uri hinya. Ndagutugiria ni tondu we niwe Ngai wakwa. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai wa iguru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe. Thambia there nigetha njitikirike kigongona-ini kia matu-ini. Kigongona giki ni githeru. Kigongona giki ni kiri thayo na ni kiri riri. Nikio ndahoya nyihite muno muthamaki wa thamaki. Ngikwira unjitikiririe. Njitikirike kigongona-ini giki. He gwitikirika na uhe thayo uria umanaga na kuri we. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai. Na ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya wetikiria tugomane ndagika-ini no na ithaa riri. Aya warahura rucini ruru. Aya wehukira mihumu ya muoyo uyu nigetha tukugoce na tugutungate. Na nigetha tukuinamirira muno. Utuhonoketie ni tondu ni utwendete. Ututhurite na ugatwamura ni tondu ni utwendete. Jehova niwe twiririirie. Na tondu ni uri hinya na uhoti Ngai witu. Tondu wi muriithi mwega. Itikira gutwarana hamwe na ithui. Ndaria kirathimo kuri aria othe turaruta wira nao. Ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai. Ndamatigithukania na uru wothe wa daimono. Na ndamatigithukania na mbara ciothe cia uria muru. Ndetikia wi Ngai. Wira wothe tukuruta kigongona-ini giki ni waku. Kiugo kiria ngwaria ni giaku muriithi mwega. Kiugo kiria ngwaria niwe uheanite. Kugerera roho-ini waku mutheru muthamaki wa thamaki. Tutongorie maundu-ini mothe. Ninjetereire gukuona ukihotanira. Ninjetereire kuona ukindoraniria. Ninjetereire kuona utorania waku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ndirenda tuingire mathibitari-ini maya turugame na andu aria marwarite mirimu ya uguruki. Angi marwarite mirimu ya uguruki ni kunyua dawa. Angi ni depression cia mathina matiganite. Na angi ni mirimu ya uguruki ya kimerera gia kwanyu mucii. Mwathani arogocwo. Nigetha twire Ngai amaiguirire tha. Twire Ngai amaririkane. Na Ngai witu amahotanire neke maundu manene. Ngai ni tondu wi mwihokeku. Andu aya makomete mathibitari maya ni tondu wa kuhurwo na roho wa uguruki. Ici ni daimono cinyitite andu aya. Ni cioho inyitite andu aya. Gutiramakania mohetwo atia ni Saitani. Ta ati rucini ruru tungata-ini uyu wa kiroko giki ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndohora andu aya Mwathani, aya mari na depression, aya mahuritwo na roho wa uguruki. Angi meguku ni tondu wa bangi, angi meguku ni tondu wa dawa cia kulevya, angi Mwathani meguku ni tondu wa mathina matiganite, angi meguku ni tondu wa gukuithia ciana, angi ni tondu wa gukuithia thuri yao, angi ni tondu wa gukuithia ciari, makaga mwihoko na muturire, makahurwo na roho wa uguruki. Roho wa uguruki ni wa Saitani. Saitani oya mirigo ino yaku no thie. Oya maroho maya mari thiini wa thuri aya no thie. Ndakuingata thiini wa mathibitari maya.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki, ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ, nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri ũyũ mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko, ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki. Ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru, nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩ ũthamakaga, no gathamaka thĩ ĩno yothe, no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici, nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ, aya nĩo matoranĩirie Ngai. Andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici, kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo, nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Legion ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũyũ ũretemengaga na mahiga, na ndũnorio njĩra nĩ mũndũ, ndũnorio kĩũria nĩ mũndũ, ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhonokanagia mahonokie, we ũhonanagia mahonie, we wohoranaga mohore, we mũthamaki mwene hinya, we mwene thayũ, mwene wĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Tũngĩkaigĩrĩra arwaru moko nĩ marĩhonaga, ona arĩa mohetwo nĩ ndaimono twamahoera, ndaimono nĩ iriumaga thĩinĩ wa andũ aya. Ndatha ndaimono ici ciume thĩinĩ wa andũ aya, ndatha roho ũyũ mũru ume thĩinĩ wa andũ aya, ũcoke marima-inĩ ma nduma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo na roho wa ũgũrũki, aya mohetwo na roho wa kuma kusimu, aya mohetwo na roho wa ũgonora
magũri. Jehova mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro cia andũ aya, rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya. Aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ, matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ, aya matikũhũrwo na ũtumumu wa ũgũrũki hĩndĩ ĩngĩ. Ndaũcokia kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono, ũhete hinya wa gũciarĩria, na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku, nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao, aya nĩo mohorete na nĩkĩo ũroigire wĩra nĩ warĩka. Ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate, ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya, thamaka meciria-inĩ ma atumia aya, thamaka meciria-inĩ ma anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia nĩ mohorwo, ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo, nĩ moima thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩrio honokio, ndamathĩrĩrio tugi wa Ngai, ndamathĩrĩria wega wa Ngai, ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. We mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono, angĩ megerete ngero mĩtwe yao, angĩ megerete ngero moko mao, angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo, araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe. Mũthamaki mathamakĩre, matherie na thakame ĩno, matherie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mwĩtĩkie nĩ muohorwo, wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo, wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ, wĩtĩkie thoguo nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your brother nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your sister nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, mwana ũyũ nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia nĩ mohoretwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũũra marĩa megũthiĩ, tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki, rĩu macenjerie marĩtwa maya, mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, mahumbe nguo ya gũtĩĩka, mahumbe nguo ya ũhonokio, mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro. We mũcenjia wa rĩera, we mũgarũri wa itũũra, we mũgarũri wa bũrũri, we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩanĩre ya andũ aya, garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tuo tũnua tũrĩa tũhiũhaga kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki, ndatũkiria tuothe, ndakiria tũnua tũu twa matũũra tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkoiga ithe wa ng'ania nĩ agũrũkire, nyina wa ng'ania nĩ agũrũkire, ndakiria tũnua tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩtagwo andũ arathime, marĩtagwo andũ ohore, na andũ atoranĩrie nĩ Ngai, na andũ mahonoketio nĩ kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa kũrutũrũra maroho maya, maroho ma kwĩrĩhĩria matigũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra aruti a wĩra, matigũkinyĩrĩra kanitha waku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen.
agĩe ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Tariki ithano mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga nĩ gwĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. we nĩwe ndĩrenda ũthamake tu we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri wa gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki ithano mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Haroni mena riũa wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru menye ngai nĩ mwaki ũcindanaga aninirie arĩa Haroni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo
ekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru. Wiho na wina thayũ wa Mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa Ngai atwĩhokera gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe, na thutha wa Ngai gũtũharĩrĩria, gũtũbanga wega, ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra wega, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai akũrathime na akũririkane na agũtũgĩrie. Rekei tũhoe nĩgetha tũnyitanĩre na arĩa othe tũrĩ nao, na tũrĩ na mũgeni ũrĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ tũkĩrĩkia kũhoya nĩ njũĩ onake nĩ egũkorwo arĩkia kaũndũ ke haha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Nĩndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We ũikaraga ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ũiguĩrĩre mũthuri ũyũ na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Rekereria hinya waku Mwathani, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩaku kĩmenye wĩ Ngai, nĩ ũtũranagia mbara cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ ũtũtoranĩirie. Nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete, nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire. Nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ũtũrũĩrĩire na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wega waku wa ũhotani ũgatũkinyĩrĩra. Rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru, nĩ gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ti itherũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya mathaa nĩwe wamũraga, mĩthenya nĩwe wamũraga, tondũ wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Jesu kĩgongona kĩa ma, ruo rwitũ nĩ rũĩ, mohũthũ maitũ nĩ ũmoĩ. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Ngai korwo ũrĩ Ngai witũ, na ũkorwo ũrĩ hinya witũ, na ũkorwo ũrĩ ũhoti witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ njũĩ wĩ mũrathime na wĩ mũririkane, na Ngai witũ nĩ agũtoranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ agwĩkĩrĩte hinya, na ũndũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ kũgoca Ngai mũno. Nĩ ndĩramenya mũgeni witũ no egũka, na agĩũkaga tũkĩmwetagĩrĩra rĩ, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa handũ hothe hahoyagĩrwo. Handũ hothe hahoyagĩrwo
Iyo opposite ya mahoya niki? Opposite yo thingu niki? Gwiciragia uhoro wa handu haria hothe hahoyagirwo kundu guothe gwikagwo ma crusade, kundu guothe gutunganagwo prayers, ari iwanja-ini, ari kanitha-ini, na tareke tuongerera mugethi wa gatatu mucii uria uhoyagwo. Mũrũ wa ithe witũ Paũlũ kwĩ hĩndĩ makinyire harĩa hahoyagĩrwo magĩtũngana na mũirĩtu, na mũirĩtu ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ na roho wa kũragũra, roho wa kũragũra. Ũguo roho ũyũ wa kũragũra nĩ ũkoragwo woheirie andũ ihoero-inĩ. Roho wa kũragũra nĩ ũkoragwo woheirie andũ handũ hothe hahunjagĩrwo na handũ hothe hahoyagĩrwo Ngai. Na hau nĩho mĩtego ĩigagwo, nĩho mĩano yaragwo, nĩgetha ĩgwatie andũ a Ngai nĩgetha maninwo. Menya ihoero rĩaku rĩna mũndũ wĩna roho wa kũragũra, na ndarakũragũrĩra wega. Ũyũ onake tuaga nĩ araragũra wega, Paũlũ nĩ akũranire wega roho wa mũirĩtu ũyũ, na nĩ wamũikirie thĩna-inĩ, mbara-inĩ nditũ, aũkũma. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩaga roho-inĩ ũcio, kũrĩ andũ mehumbaga roho-inĩ ũcio, kũrĩ andũ manyuaga roho-inĩ ũcio, na kũrĩ andũ mathomithagia ciana roho-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Roho wa kũragũra ũkuoheirie ihoero-inĩ rĩaku. Na rĩrĩa Ngai ekũndeithagia gwĩciria ũhoro ũyũ nĩgetha njũke tũgayane nawe, Ngai ekũndeithagia roho wa kũragũra nĩ wĩbangĩte na mĩbango ya maheni, nĩ wĩbangĩte na mĩbango ya gũthahia. Na roho ũyũ wa kũragũra nĩguo wendete ngumo, nĩkĩo kuona nĩ wendaga kwambararia Paũlũ na igũrũ na waragia ũrĩa kũrĩ atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, Paũlũ agĩkũrana roho ũyũ, akĩona roho ũyũ ti wa kawaida. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Roho wa kũragũra ũkoragwo kumĩte thutha ona nginya rĩrĩa wambata kĩrĩma-inĩ, ona nginya rĩrĩa wĩ keheri-inĩ, roho ũyũ wa kũragũra nĩ ũkumaga thutha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre hanini thĩinĩ wa Atomo 16 kamũra-inĩ ka 19. No rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao, 16 ndĩrathoma 19, maithonga nĩ morire. Atomo 16 kwambĩrĩria 16. Mwathani arogocwo. Na gũikinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra. Nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Ũyũ nĩ mũndũ mũgoa biũ, na nĩwaigua nĩonagĩra andũ ake umithio mũnene. Ngai andeheire gĩtarũrũ, njũĩ kana nĩkĩo gĩtagwo atĩa na Gĩthweri, ta njĩrai.
na gĩthũngũ ũnjĩra nĩgetha tũnyite. Bwana asifiwe sana. Njĩtaire mũnjĩre gĩtarũrũ gĩtagwo atĩa? Tondũ tũikĩtio kana twĩ gĩtarũrũ-inĩ kĩmwe. Uteo nĩndanyita ĩna gĩthũngũ. Na gĩthũngũ gĩtagwo atĩa ta njĩrai? Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga gĩtarũrũ ndona matunda me gĩtarũrũ-inĩ. Itunda rĩrĩa rĩega rĩtikũranaga itunda rĩrĩa ibuthu. Rĩtimenyaga itunda rĩrĩ tũriganĩtie narĩo nĩ ibuthu. No me gĩtarũrũ-inĩ gĩkĩ ndona nĩ tũkũbatara kana ndoiga nyanĩrĩre njuge nĩ tũkũbatara gĩtarũrũ gitũ special. Na ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Handũ haha nĩ kũhoerwo hahoyagĩrwo na nĩ ta harĩ magomano-inĩ ma njĩra. Ũguo handũ hothe harahoerwo magomano-inĩ ma njĩra ndaimono ciĩ hau. Na rĩrĩa kũrahoywo andũ acio othe me gĩtarũrũ-inĩ. Andũ acio othe me gĩtarũrũ-inĩ. No ndũngĩkũrana mũndũ ũrĩa mũbuthu mwĩ kĩharo. Ndũngĩkũrana mũndũ ũrĩa na meciria mathũku. Ndũngĩkũrana mũndũ ũkĩte hau na roho wa gũkwambararia kana gũgũtũgĩria ta Ngai nĩgetha ũthire narua ũngĩaga kwĩigua na ũngĩaga kwĩmenya. Ndona ona rĩrĩa matunda mekĩrĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũrũ, we nĩ kuoya woyaga ũgakora rĩaku nĩ rĩega kana nĩ ibuthu. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ nyũmba citũ cia mahoya twĩ hamwe ithuothe. Ũguo nĩ andũ me gĩtarũrũ-inĩ. Ngai aroiga na mũgambo mũnene nĩ ihinda ikinyu rĩa kuoya matunda maya mabuthu no mena rangi mwega amathengie thĩinĩ wa gĩtarũrũ. Na ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ aũkinyanĩirie. Paũlũ me njĩra magĩthiĩ harĩa hahoyagĩrwo, magĩtũngana na mũirĩtu hau magomano-inĩ ma njĩra, ariũ na ithe witũ. Magĩtũngana na mũirĩtu hau, tondũ mũirĩtu nĩ ũndũ wa kũragũra nĩ amenyaga hau nĩ hathiaga andũ aingĩ, tondũ hihi nĩ njĩra ya mahoya, nĩ njĩra ya ihoero. Ũguo nĩ amenyaga nĩ egũthiĩ akore Paũlũ kũu, nĩ egũthiĩ akore Sila kũu na ndungata ingĩ cia Ngai. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa magomano-inĩ maya, roho wa Ngai nĩguo wathamakire. Mũirĩtu nĩ ageretie gũthamaka na roho nĩ wageretie gũthamaka na njĩra hũthũ mũno ĩrĩa ithuothe twendete. Gũtirĩ mũndũ tendete kũganwo. Nĩ mũtego warĩ mũritũ mũno, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai Paũlũ akĩrũga mũtego ũcio nake akĩingĩra thĩna-inĩ. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũkũrũga mĩtego yothe, nĩ tũkũrũga mĩtego yothe ĩrĩa tũigĩirwo ihoero-inĩ ritũ, na wĩtĩkĩre ihoero ritũ nĩ rĩikĩtio roho wa kũragũra. Ihoero rĩaku nĩ rĩikĩtio roho wa kũragũra. No nĩ ihinda rĩa mwene riri, mwene thayũ, mwene gĩkeno,
to twege kabu-inĩ kĩmwe kana twege tarũrũ-inĩ kĩmwe oke arute matunda ma tondũ we nĩ aramona nginya ngoro thĩinĩ, aramona akamona nginya ngoro thĩinĩ. Gĩtarũrũ-inĩ kĩrĩa ũrĩ ũriganĩtie na matunda mabuthu no we ndũĩ, no Ngai nĩoĩ. Ũguo Ngai nĩwe ũgũkũmĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, wĩna meciria mathũku, wĩna meciria mabuthu. Bwana asifiwe sana. Na gũikinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra, nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Ta njĩra kana andũ nĩ megwĩtĩkĩra kũhũta. Maandĩko maroiga nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paulo akĩanagĩrĩra akoiga, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ mekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Roho ũyũ nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai rĩu kĩrĩa matigarĩirwo rĩ nĩ kwenda kũganwo. Ngwĩciria roho ũyũ nĩ wa Twitter, roho ũyũ ngwĩciria nĩ wa Facebook, roho ũyũ ngwĩciria nĩ wa mitandao. Akiambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga andũ aya nĩ andũ a Ngai, andũ aya nĩ mekũmũhunjĩria ũhoro wa kũhonokio, andũ aya nĩ mekũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩa njĩra ya ũhonokio, nĩguo kiugo kĩroiga. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnyite, atĩ roho ũyũ ũtwaranaga na ithuĩ ũguo, na nĩ roho ũngĩhota gũkũraga mbere ũngĩkũraga, nĩ roho ũngĩhota gũkũnina mbere ũngĩkũnina, na nĩ roho kũigagĩra mĩtego mĩingĩ no kaga kũmĩtaũkwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio akĩanĩrĩra na njĩra nene mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩa hathondeketwo ha kũhoyagĩrwo. Nĩ nguonaga ikabũ-inĩ iria tũrĩ nacio, kana gĩtarũrũ kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩriganĩtie na indo mbuthu, no tiwe ũgũciruta. Ngai witũ aroiga wĩra-inĩ, mbegũ yothe kũiguithagia ruo Ngai nĩ ekũmĩthengia, mbegũ yothe gũthũkagia kĩheo gĩaku gĩtikae kũruta wĩra Ngai nĩ ekũmĩgĩra. Nĩ ihinda rĩaku gũthererio ihoero rĩaku, na wathererio ihoero rĩaku nĩ watobora, no rĩna gĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ihoero ritũ Ngai tũthererie, tondũ riumĩtwo thutha nĩ ahoi mĩhianano, riumĩtwo thutha nĩ agona aragũri. Ona kĩgongona gĩkĩ Ngai tũthererie kiumĩtwo thutha nĩ aici, nĩ oragani. Ngai twehererie mĩhũmũ ĩno ya gũtũgana, mĩhũmũ ĩno ya gũtũgathĩrĩria, twehererie Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mena roho wa kũragũra na twĩ thĩinĩ wa macemanĩrio-inĩ ma njĩra twĩ hamwe nao, Ngai twehererie. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ tũrũmagĩrĩra, maroho maya matũrũmagĩrĩra mahana ma monitoring spirit nĩ maroho ũgwati, tondũ matwanagĩrĩra nĩgetha tũigue nĩ tũraganwo, nĩgetha tũigue nĩ tũratũgĩrio, nĩgetha tũmenye twĩ wĩra-inĩ kũna. Roho wa gwĩtũgĩria ti witũ,
roho wa kwĩyambararia ti witũ ariũ na ithe witũ, roho wa kwĩona ti witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, no kwĩna roho ũngĩ ũrakuona ũtũnganaga nawe magomano-inĩ, harĩa ũtũnganaga na Ngai waku. Roho ũcio ũgakuorota, roho ũcio ũgagũkĩrĩra, na roho ũcio ũgũkagĩrĩra na njĩra ya wara. Na tondũ nĩ ũĩ andũ a Ngai nĩ mendete kũganwo na kwambarario, wambagĩrĩria na kũgana andũ. Noguo nĩguo kũrĩ ũmũthĩ. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana. Kei tũhũrĩra mũgeni witũ rũhĩ. Karibu sana. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ona nĩ gũka na gũkinya. Ndũkĩgeithie kanitha wa Ngai. Ndamugeithia. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩmwageithĩka. Niĩ ndirĩ na ũru. Ngũkaga gũthikĩrĩria kiugo ndĩrwo njikarĩre haha. Narĩ kũmerete wahota gũka we. Kũmerete hae mũgeni. Mũgeni ũyũ ahota gũka. Wĩ karibu sana. Wow. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na Ngai akũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Amen. Thank you. Nĩndona nĩ ũhaicĩte kĩrĩa hanini. Ngai nĩ akũririkanĩte. Ũretwo Bishop RK. Na nĩwona nĩrĩgũka wega. Nĩ Ngai. Nĩ itaitũ ici nĩ njega. Ũhereirwo gũkũ thĩ ũgocithie Ngai nacio, no ti wĩtĩye nacio, nĩ cia kwambararia Ngai. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na maũndũ mothe no megũthiĩ wega kwa hinya wa Mwathani. Nĩguo. Yes. Ngai witũ arokĩgocwo. Kendute wĩra wa ngoro yakwa njuge nĩ honokete. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, ngagitĩra ngoro yakwa. Amen. Na akarũĩrĩra ngoro yakwa. Ndingĩtigĩra na ndirĩ na nganja thĩinĩ wakwa. Kuga ndĩmũrekere mehia na mawagano makwa na ngatherio na thakame ya Jesũ Kristo. Na Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ ndakena nĩ kũnyita ũgeni. Ti ũndũ wa kawaida atakunialika. Amen. No nĩ ngũigua mwĩrĩ nĩ ũrarega. No nĩ tũtengatengerete. No Ngai no mũtugi. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ gũka na ndatigĩra tũgĩthoma atũmwo. Nĩguo. Kiugo kĩa Ngai rĩ kĩagĩrĩire kũhunjio hĩndĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa gũtarĩ thĩna. Na hau rĩ mũcara nĩ wambatagĩra, tondũ igũrũ nĩ rĩroraga rĩkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũhatĩrĩrĩku meciria, kana mũndũ ũyũ nĩ mũnogu, no nĩ arĩrĩrio thamaki witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, nĩ mairĩnji wongagĩrĩra gũtĩithia kiugo kĩa Ngai, nawe ũgatĩĩwo nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na magakwĩhokera wĩra mũingĩ. Nĩ tũkũingĩrĩte thĩinĩ wa Atũmwo 16 nĩguonaga no ũgũthikagĩrĩria na ngwaragĩrĩria ũhoro wa harĩa hahoyagĩrwo. Ndera andũ a Ngai harĩa hahoyagĩrwo nĩ hakoragwo na thĩna, tondũ no nginya hakorwo na roho wa ndaimono ũkĩte gũthũkia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, kana ũkĩte kũharagania ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ndamera Ngai akoretwo akĩndeithia na ũhoro wa gĩtarũrũ kĩrĩa gĩtagĩrwo matunda. Matunda mariganĩtie gĩtarũrũ-inĩ kĩmwe rĩ, itunda rĩrĩa rĩega rĩtikoragwo rĩkĩmenya itunda rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩũru. No mwene rĩ okaga agĩthiĩ gũthiga itunda agakora rĩ nĩ ibu, akarĩthengia. Ndera andũ a Ngai, Ngai nĩ aroka gũthengia, tondũ ihoero-inĩ rĩaku rĩna aragũri, rĩna ahoi mĩhianano, rĩna andũ aganu. Ngai nĩ aroka gũthengia andũ acio. Na kũrĩ tirikiri andũ aya mahũthagĩra. Tarĩ mũirĩtu ũyũ waragũraga nĩ amenyire andũ a Ngai nĩ mendete kwambarario mũno na gũtũgĩrio mũno, akiuga andũ aya rĩ nĩ andũ a Ngai a Paulo na mũndũ ũgwĩtwo Silas. Andũ aya nĩ andũ a Ngai, na maandĩko moigĩte atĩrĩ, tareke tũthome ũrĩa maandĩko moigĩte. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paulo akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
na nimekumuhunjiria uhoro wa njira ya kuhonokio nimekumuhunjiria uhoro wa njira ya kuhonokio ni wona mundu wambiriria gutugiria Paulo na Sila roho uyu wambiriria kumatugiria na roho uyu ri wi gitaruini tondu handu haha nona niho hahoyagirwo ona guo wiho hau hahoyagirwo no riu nugoka na njira ya wara ya kwenda kunyita meciria ma Paulo ya kwenda kunyita meciria ma Silas maria tunyititwo namo migwate ni ndaimono umuthi kwenda ngumo kwenda gutiiwo kwenda kwambarario tukeherio uhoro-ini wa guthaitha Ngai tukeherio uhoro-ini wa haria hahoyagirwo tukeherio uhoro-ini wa kwinyihiria Ngai na gwitigira Ngai uguo ri Ngai witu ni atuteithie tumenye ati ihoero ritu rira tutuite ni ihoero ritu roho uyu wa kuragura tithwe tukuthengia ni mwene uhoti ukuthengia ni mwene hinya ukuthengia ni mwene riri ukuthengia tondu ni roho utukanite na ndurakuraneka wi hakira maguta maria mundu wothe hakaga na woka haria hahoyagi no ni roho wa guthukia ni roho wa kunina ni roho wa kwananga na Ngai ri ni ekweheria maroho maya ihoero-ini uguo igongona iria Ngai atuhete roho wothe wa kuragura roho wothe wa maheni roho wothe wogona uraguri na roho wothe wa ithitu tithwe tukuthengia Ngai niwe ukuthengia tondu Ngai ekirire hinya rurimi-ini rwa mundu gwitwo Paulo na Silas agikuma muiritu ucio na kuma muiritu ucio ri ati ni kuri andu mahunaga na mariaga manyuaga uhoro-ini wa kuragura kwa muiritu uriko ucio githirwo na riu ng'aragu ni yagia Paulo na Sila makinyitwo tondu ni matuma andu mahu no ni uthamaki wa nduma niho guteithagio ni Ngai uhoro wa gitaruru ngona gitaruru kiria twi thiini wakio andu aria meho ni atheru arungaru andu aria meho ni athaka ukimona no thiini uria uramona no ni Ngai na Jehova amona niwe gutigithukania andu tari mundu ta Barnaba ri nigetha Silas hahoywo ri na Timotheo na aria angi ri umenye ari mwega muno no thiini wake ri ni ari na roho wokoroku tondu hofu atire Johana Mariko ugithoma Tomo 15 igiuka kurikiriria ha 36 ni hofu atire Johana Mariko tondu thiini wake ri ni kwari na kaundu gatigarite ni mutumo wendete mbeca gucio na koni kwamba na gori Barnaba niwe ugiendirie Paulo tondu wa roho wokoroku uguo Ngai niwe uguthengia na Ngai ni haririe guthengia maroho maya andu aya nigetha tutigithukanio nao tuhote kurugamia wira wa Ngai no nigetha handu hakinye ri umenye hena iboko ihariri na Ngai na turehera andu amagegania acio ni wa magegania Ngai amuririkane ni twanyitanira ati athiria kianagirira akoiga atiri andu aya ni ngombo cia Ngai uria wi iguru muno na nimekumuhunjiria uhoro wa njira ya kuhonokio na agiikara matuku maingi agikaga uguo nowe Paulo akiya kuigua kieha muno akihugukira roho ucio akiwira atiri ndagwatha na ritwa ria Jesu Kristo ume thiini wake nitwanyitanira naguo ukimuma orotha iyo no roho ucio ri ni wiyethagira kundu kwaguo maduko maroiga atiriri thiini wa Korinthi 19 no riria ene muiritu acio ucio monire ati kirigiriro kiao gia kuona umithio ni kiurite ri makinyita Paulo na Sila makimagucururia makimahira king'ang'a-ini kuri athani reke turore roho uyu bishop na njira ingi roho uyu aria meyunagira umithio no rathi wa mathara wa maheni to niguo ari na ni utumetaga diviners na ni spirit ikoragwo injuru muno ya kuherithia andu a Ngai niguo
koguo tukirora na tukehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Tuhitha biũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona kũrĩ ciana citũ na kũrĩ kanitha wa online na wa television. Tareke tũrore ũhoro wa roho ũyũ ũragũraga. Umenye nĩ ũkoragwo ũkĩaria. Ta rĩu Divine angĩcemania na Miriam Mwangi Kitale. Divine ekwambia kũmwĩra we roho nĩ arandeithia. Kũrĩ ũthikagĩrĩria kiugo nĩ kwega. Nĩgetha mbia capture meciria make. Koguo gĩkĩ nĩ kĩroho andũ aingĩ marona umithio. Na nĩ wega Ngai nĩ arehe ũndũ tũkwĩtwo na nĩ tũkũrutana ũhoro ũyũ ũgacenjia gwacenjia. Ũhoro wa diviners na nĩ wĩrĩga gũtũruta ũhoro wa diviners, ũhoro wa witchcraft, ũhoro wa sorcerers, ũhoro wa devil worship na idol worship. Icio ciothe nĩ wĩrĩga twĩrĩga gũcimention no korwo tũtiarĩkirie ciothe nginya harĩa kĩanda. Koguo roho ũyũ nĩ roho ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ. Nĩguo. Na makanyita andũ makamatwaraga kwao mĩciĩ. Tondũ diviners aceraga gwaku. Ndarĩ kĩgongona Divine. Kana athiĩ ũthiĩ gwake. Kana kũndũ iharo-inĩ. Kana kũndũ iharo-inĩ. Na roho ũcio kana mĩkĩra-inĩ ya bara. Roho ũyũ tũraria ũhoro waguo rĩ wĩ bũrũri-inĩ. Bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ maroho maya. Na nĩ ũbatiĩ nĩwe kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tondũ kwĩna thĩna ũrĩa andũ matangĩhota gũtarĩria nĩ ũrĩkũ. Na andũ nĩ matige kuga gũtiramenyeka ũrĩa kũhana. Nĩ roho wa Ngai wagithĩtio kanya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Roho wa Ngai nĩ agĩirwo kamweke. Na matunda maya mothe marĩithi nĩ mahanaine. Reke ndaũre ũrĩa Ngai ajarĩirie. Tondũ nĩ woka ndũĩ woka nĩgĩa na hinya gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria yũkũnjũrĩria. Na ndigũthiĩ thutha waku. Ndũgũka thutha wakwa. Moka. Ũrũgamaga mbere yakwa ũkanjĩtanĩra. Arĩithi othe nĩ mahanaine. Na mararia mũgambo ũmwe. Tondũ wothe kiugo kĩrĩa tũraria nginya na ithuĩ tũrĩ ho kĩroima ibuku-inĩ rĩa Ngai. Na tũtige kũhitha andũ aya ndundu. Arĩithi othe nĩ mahanaine. No thĩinĩ rĩ nĩ marakorwo makĩmenya nĩ Kenya tũranina. Ahunjia arĩa mekĩrĩirwo mũno gũkũ Kenya rĩ nĩ a Nigeria. Wanyita. No mena target ya kũnyita mĩoyo ya andũ. Wanyita. Ũguo rĩ twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe ariũ na arĩa ithe witũ na mũndũ wa kũigua igue na mũndũ wa kũnyita nyite. No Ngai nĩ aramenya roho wa kũragũra rĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Na ti roho ũrĩa wa no maratũngana harĩa hahoyagĩrwo. Othe maratũngana harĩa hahoyagĩrwo. Othe maratũngana ihoero-inĩ. No target nĩ mũtumia ũyũ. Target nĩ mũthuri ũyũ. Target nĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Nĩ mũgwĩkora haceke nĩ tondũ wa gũthario meciria ũrĩa mũĩ Ngai mũkore tiguo mũramũrongoria. Ũrĩa mwĩtĩkĩtie Ngai mũkore tiguo mũramũhunjia. Tondũ Paũlũ thutha wa gũikaikara nĩ roho cia kũmire. Nĩ roho cia kũmire. Mũirĩtu akĩohoka. Ũguo nĩ roho tũbatiĩ gũkũma na roho tũbatiĩ kwarĩria. Wĩ harĩa ũrĩ na ũigue. Nĩgetha Ngai witũ eke ũndũ. Othe rĩ me harĩa hahoyagĩrwo. Othe rĩ me harĩa haringagĩrwo ciama. Othe rĩ nĩ matũngana ho. Ta rĩu rĩ mũndũ ũtoĩ na mũndũ takũrĩrĩire kĩroho ta mũtumia ũrĩa mũrata waku mũkũrũ kĩroho rĩ uga nĩ mũkũrũ kĩroho rĩ angĩiguĩra mũirĩtu ũyũ akĩaria rĩ
angĩataũkirwo atĩa nĩ roho wa kũragũra wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ? Nĩ angĩataũkirwo? Oigaga no wegaro Angiugire ni ndungata ya Ngai onake. Ona akĩoige amen, nĩ wega nĩ gũkũrana. Andũ aya nĩ andũ a Ngai. Na ta makanenyo nawe mũteithie we mũirĩtu ũyũ. We wĩ mũndũ wa Ngai na nĩ roho wa kũragwo. Roho wa kũragũra ũraria ta Ngai no ti Ngai. Nonyita. Roho wa kũragũra ũraria ta hunjia no ti arĩithi kana hunjia a Ngai. Kwĩna thĩna. Tondũ andũ nĩgetha manyite na mataũkwo rĩ marabatara kũrũgama wega roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Maheo Discerning spirit. Andũ a Ngai mũro wamũkĩra discerning spirit. Tondũ ti kwega ũrĩa andũ mareciria. Nĩgetha andũ makũrane ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa Ngai ahana na ũrĩa Ngai arenda. Othe matũnganĩte harĩa hahoyagĩrwo. Othe magomanĩte makanitha-inĩ. Othe magomanĩte magomano-inĩ ma njĩra. Ngai nĩ atũteithie. No the nĩ gũtũrathĩra because roho ũyũ kĩrĩa wekaga nĩkĩ? Ici nĩ ndungata cia Ngai. Nĩ gũtũrathĩra, ici nĩ ndungata cia Ngai. Ciũkĩte kũmũhunjĩria na kũmũhonokia. Ũrĩa cikũmwĩra mwĩke. Ũrĩa mũkwĩrwo mwĩke no to nginya. Ngai arotũteithia. Amen. Na ithuĩ tũrabatarania roho wa ũgĩ na wotaũku na wa gũkuũkĩrwo nĩgetha tũkũrane maroho maya ma diviners ũrĩa maroka. Na diviner ndakoragwo mũthĩni, to mwaka akorwo mũthĩni. Diviner to mwaka akorwo agĩthiĩ na magũrũ. No ke gũgũcerere na mũgithi, no ke gũgũcerere na ndege. Ona no akorwo na meri ciĩtagwo yacht. No ke nacio. No ke nakĩo. Koguo ndũkae tondũ andũ maingĩrie meciria-inĩ atĩ diviner nĩ mũthĩni ũrĩa ũroka ahunyũkĩte. Shaitani nĩ acenjetie njĩra ĩngĩ ya mĩrutĩre ya wĩra yake. Tondũ nĩoyo na ithuĩ thĩinĩ wa kĩroho tũrĩ acenjerie. So nĩ tũrabatarania ũgĩ. Nĩ ũrathi ũrĩkũ wamũkagĩra? Nĩ ciugo irĩkũ wamũkagĩra? Kĩrĩa gĩtũmaga ũtinde ũkiuga amen, hallelujah, amen, hallelujah. Nĩ ũrathi ũrĩkũ wamũkagĩra? Nĩkĩ wĩragwo? Nĩkĩ wĩiguaga? Kana tiguo? Nĩguo. Koguo Ngai nĩ atũhe ũgĩ. Nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ tũkerwo ndamũrathĩra maũndũ mega. Maũndũ mega ndũĩ nĩ marĩkũ? Umenye gwa Shaitani maũndũ marĩa mega marĩ ũthũ na Ngai. Namo maũndũ marĩa mega kwa Ngai marĩ ũthũ na Shaitani. Rĩrĩa ũrerwo ndakũrathĩra maũndũ mega ndũĩ nĩ maũndũ marĩkũ? Nĩ wega gũthuthuria. Nĩkĩo tũrerwo tũtigaikare tũrĩ andũ marigĩrĩirio nĩ maũndũ. Tuko katika nyakati kali sana ambazo andũ marerirĩria kũruta andũ wega-inĩ wa Ngai. Ũtukũ na mũthenya marute andũ wega-inĩ wa Ngai. No the maratũngana harĩa hahoyagĩrwo. Koguo Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Na tũririkane diviner nĩ ararora na agakũrana. O ta ũrĩa thimũ ĩtwĩraga nĩ ararora akona he mũndũ ũrĩ nĩ mũndũ mũkĩgu. Nĩ ngũmũthiora meciria. Koguo mũtumia mũirĩtu nĩ amakagia atĩ nĩ kũratharathie no aragia ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩ matondũ Paul marĩ ndungata cia Ngai. He hĩndĩ woririe kĩũria atĩrĩrĩ na nĩ ngĩiguaga mũndũ ng'ania nĩ arathĩte ũhoro wa kũndũ kũna, ũhoro wa earthquake. Rĩu nĩ maroho maya ngĩkwĩra nĩ maandĩko. Wandia gũcokeirio ndũngĩ ndakwĩra nĩ maandĩko. Andũ aya marathaga maũndũ marĩa meho na nĩ mahetwo hinya thĩinĩ wa kũguũrĩrio ona wa gwĩtia mwaki ũkoima na igũrũ ũkagwa thĩ nĩgetha andũ mametige, nĩgetha andũ mametigĩre. No we wĩtigĩre Ngai. We wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Na wĩtigĩre Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tondũ nĩ Ngai. Mũirĩtu ũyũ rĩ hatakĩrĩ ũndũ akĩrĩ kũratharathaga na arathaga ũrĩa kũrĩ. No kĩrĩa kĩarathaga thĩinĩ wake nĩ kĩ? An evil spirit. Nĩ ndaimono iria arĩ nacio. Na nĩ cionaga
agikone cionire Jesu ci thiini wa region sikimuria muro wa Ngai woka utunyarire ihinda ritanakinya tuma tume thiini wa mundu uyu tuthie ruruni rwango rwango uguo twi mahinda-ini moru ariu na ithe witu na tikirathimo giothe kirerekagiririo kuiga amen ti wega wothe gwathiririo uge amen na inyuĩ Ngai ehokeire utonga wa thĩ na utonga wa thĩ kumana na kiugo kia Ngai ona no ndathe na kwage gukinyanira yes ona no ndimurathime na kirathimo kiage gu confirm na no giki kiugo gutire hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka nitwanyitanira niguo ati andu acio nimeyonagira umithio koguo ndwaya to them it's a career business like any other ni biashara ni biashara iraingĩria mbeca ni biashara irarehe ikĩra igũo nĩ onagĩrwo umithio na andũ amenye nĩo megũcoka rĩu ningĩ manyaririthie Paulo kaigĩra ũtũteithia wanyita tondũ nĩ andũ ũru na nĩ roho mũru ũdominate meciria-inĩ maku na nĩ mahotaga gũkũnyita maroho macio ũgatũũra ũtegwĩciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ nĩ merekagĩria mũndũ spirits ici cierekagĩria mũndũ harĩ kĩndũ kĩrĩa tũgĩtaga ũgakorwo brainwashed brainwashed gũtirĩ kĩndũ ũrĩciragia so mũndũ ũcio akanyita all your 5 senses so ulimumaga thutha like kondoo vile tulivyosema tulivyokuwa tunasoma kwa Kiswahili tukaambiwa na mwalimu mjinga kama kondoo so ulimumaga thutha because ni ndakunyita meciria na mutikareke tukirwo ni nyoni ariu na ithe witu iria imenyaga mahinda macio ma guthama mutikareke tukirwo ni nyoni kanitha wa Ngai muthikiririe na muigue mutigetikire gutahwo meciria mutigetikire guthukio meciria leke twike uria Ngai arenda niguo na Ngai witu ni mwihokeku reke tucoke thutha hanini bishop tukirora maroho thĩinĩ wa Leviticus maundu ma Alawi 146 guri na ni Leviticus tinani na igwe ukadirikana mũthenya ũcio mũnene nawe inya nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ũkadirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ũkadirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene nawe ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ oine iru rĩake kũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ũkadirikana amen wow Leviticus chapter 19 from verse 30 kipenda kwa Kiswahili ni Walawi sura yake ni ya 19 tusoma mistari kadhaa tuanzie mstari wa 30 turarora maroho maya maraguraga kana maundu ma Alawi 19 tomia mwari wa 30 iraiga atiriri menyagirira ithabato ciakwa
ona mutiege handu hakwa haria hamuri nie ni nie Jehova. Amen. 31 atugaendera wadada zetu na ndugu zetu wa Sabato aria marathi thabatu muthenya wa rucio ambiriirio muthe thiracara turamwendera ihinda riega na mwathiri mugatuhoera kana tiguo na ithu twathie Sunday ri tukamuhoera ni tutiranirira tutigane bara cia mithenya ndirira ngagutirira tondu tutikoria ati we wathire thabatu maita maigana Ngai ndakarora akarora uria wambiriirie uria wambiriirie uria waikaraga na uria warikirie koguo kiria kingoro ni gikarorwo thatwe ni kaiga mutikana hogukire andu aria mari na maroho maraguraga kana arogi mutikana twirie uhoro kurio mamuthukie nie ni Jehova nie ni Jehova Ngai wanyu kururira mutikana hogukire andu aria mari maroho maraguraga kana arogi mutikana twirie uhoro wao mutikana twirie uhoro kurio mamuthukie koguo uhoro wa arogi na araguri muoroto wao koragwo gucenjia na nikio toiga ni mahota ku brainwash mundu meciria na magakuonia gutiri Ngai no we wiragwo andu maraguraga na andu mari roho worogi makoragwo magifuata indo igiri kana makoragwo muoroto wao uri kindu giki kia mbere akurute njira-ini ya ma akuige njira tondu ni aramenya waikara njira-ini ya ma ni ukuguririo ni Ngai na ndarenda koguo ni amenyaga kiria kingiruta mundu njira-ini ya ma ni waganu agatigira mukwamba kwagana nake nigetha kunya nikio iguaga roho aranjira roho ni araiga apana asa wathaka bare kambiriria hau na nikio wonaga roho mutheru wa Ngai mutura muoyo roho mutheru ndangiguconora bishop roho mutheru ndanginjariria njuke ngwa urenguo ngigwikia kanitha nja surely roho mutheru ndatari niwe gukura ni mitugo ya roho mutheru koguo aragurie ya narogi kwao ni kumeka mitaru arogi marehariria nigetha maumirie utuku na marotoma na maharagane na kule guothe tugu megukinya to makiria makinya ma mwaki wa roho mutheru mashino na magongona mabangite kuruta utuku wa umuthi arogi yothe maroharagana oruothe muthugundite twa ugundura kwanyu micii kuri inyue to ni nyumuina magina mihianano kuri inyue ikuo ciothe twacihundura kuri inyue gutiri wiro thagathagitwo ni arogi kana ma devil worship kana agent cia daimono ukuhotana twarie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru koguo ri ati mutikana hugukire niguo divine ni withiaga kumucaria tondu ni ndathie kuri murogi ndingiuka kuga handi ari kwi murogi ndugithi kuga no ni guka ndaona mathina wa Kamau ndiari guthondeko ndiari gukahaka homeri ndauma ni gukumenyithia koguo ugathie gutwiria kirira magaguthukia meciria na wambagia kwirwo roho ni aroiga but ni ogi muno matiugaga roho wa Ngai mutura muoyo kana muige roho mutheru arandeithia kana aroiga aca matiugaga uguo wira wao koragwo kwaria miario iria iramateithia tondu ni unyitire haria verses 19 ati metha roho cio niguo wethagira andu acio gia kuria niguo wethagira andu aya gia kuria na gia kunyua ona itura riu ri gwiciria barabara ciitagwo mahiga na roho cio uguo ni kuri maundu mekagwo na ni maundu maria maandiko maratwira atiriri gatagati-ini ka maundu macio ri tutikana hugukire andu aria maraguraga maroho tutikana mahugukire andu aria mari na maroho maraguraga kana arogi ni maandiko ndukana hugukire murogi na riu ri ni no kuri arogi marogete muno aturari uhoro wa wakiroho marogete muno mohaga muno maragia muno nginya narogia ya kiroho tutikumahugukira
nginya na arogia ya mbogo tutikumahogokera thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni kuri cioho irekagirio ni arogia kiroho andu othe makerekera naku ni kuri arogia kiroho marogaga nginya riera andu othe magathii na kuria ruhuho rurathi gutiri hindi andu a Ngai mekuguruka na mutiguthina inyui thiini wa ritwa ria Jesu inyui muri andu arathime ni Ngai na mutikurwara mirimu ya daimono mutikurwara mirimu ya kuguruka mutiguthina maundu macio mothe maritio meriera-ini no ririkane mandiko moigite mundu uri hinya akiaria mugambo ucio ni uthiaga muno ona korwo ni mundu wi hinya waritie kana ni mundu uri igweta waritie ni tuoraga migambo yothe riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu kaya kiri hinya gukira Ngai uria twitikitie ona nini mwenye atakiri hinya kungira no Paulo oigire no ngenda gwitia no witiire ni tondu wa mwathani atakiri refu iria ndi na hinya wa kuhe bururi wakwa kaba ndi na hinya wa kuhe Akenya kaba ndi na hinya wa gutwikania kuria guothe roho wa Ngai anginduma ngirathimaga Kenyans tondu nikuo njiaritwo kana tiguo ndari na hinya wa kuoha na ngioha ndi na hinya wa kuohora tondu ni hetwo hinya na wathani thiini wa ritwa ria Jesu na ndukanetigire mundu ni tondu wa refu eri ni tondu wa ngari ria ratwarithia ni tondu mariganetie nao ndukanetigire mundu gikuo giothe kingiathiririo kuri bururi wa Kenya ndikihundurite kuri kanwa-ini karia karitie Kenya ti arogi Kenya ti oragani Kenya ni andu mendete Ngai na ni hinya wa Ngai ugutawara thiini wa bururi-ini uyu Danieli arugamire mwanya-ini ithenya-ini ria Babuloni nare mundu utoikaine akimenyekana ni Nebukadnezaru akimenyekana ni Belizazaru akimenyekana ni Dario athamaki acio mahitukiire moko-ini ma Danieli hinya wa Kenya wi moko-ini ma Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na magongona mothe marutiirwo bururi uyu ma nduma magutharia andu meciria Ngai ta uria uturaga muoyo ndamomora magongona maya thiini wa ritwa ria Jesu ugo wothe wikitwo na uraguri wothe wikitwo muhu wothe wikitio riera-ini mungu wothe wikitio riera-ini andu a Kenya aria manyititwo magaikio handu hamwe makohwo Ngai ta uria uturaga muoyo bururi uyu ti muohe bururi uyu ni witu na twi guku guthamaka tukiuga Jesu ni mwathani na tukiaria hinya wa Ngai uria twitikitie na muohi wa Kenya oimagario ni mwaki wa Roho Mutheru tondu Kenya gutiri muti wa mbaro thugunditwo ukugacira wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na tondu Ngai ni uhete hinya na wathani na ni ndarugama ithenya-ini ria wa Kenya kuohora cioho ciothe ciohetwo kurekereria hinya wothe wa Ngai Ithe Ngai Murio Ngai Roho Mutheru ungauranie uthamaki wothe wa nduma uria urathamaka uria urenda guthamaka na uria urenda kwihangira no ria makanitha marenda kugarurwo matikugarurwo matigwikirwo gikabu-ini kimwe o ta uria ndamerire kanitha ndugwikirwo gikabu-ini kimwe uyu kanitha ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai thamakira bururi uyu no ririkane bururi uyu ngurugama mwanya-ini na ithenya-ini njui ni undeithagia njui ni undumaga njui ni uhotanagira iguru ria bururi uria wi wakwa ndukurumwo ni ageni ndukuohwo ni ageni ndukurutirwo magongona ni ageni ni ndarega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Wow, amen. Thank you. Ngai witũ rogocwo Amen. na mbarari to nĩ mwega Neguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andu a Ngai nĩ ohore na andu a Ngai nĩ ateithie na gutire muti wa mbara no mo thugunditwo kugacira wira-ini waguo iguru riaku iguru riakwa na iguru ria bururi witu wi moko-ini ma Jesu Kristo ona nduri moko-ini ma thamaki nduri moko-ini ma nene nduri moko-ini ma ukanau wi moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Jesu uria tacenjagia uria tagarurukaga uria thamakaga thino na gathamaka matu-ini to ni gwa Ithe ucio niwe munene wa nene na niwe muthamaki wa thamaki
na niwe turumagirira na niwe twitikitie na niwe tukumbura na tuge ni mwatha ni mwathani hero butoina gatiriri uhoro wa kinya hau mubi maithombe na muonione na muigua aigue mwandiki andike ndio yokurutunga haya Ngai ni mwega amen riu heno ndukugaga ndukirikia no ndimeririe atiriri uhoro wa guikara mundu aiguite niguo Ngai witũ mũrathime nĩ twonoga no nĩ ndũmĩrĩri nĩ yakinya ũrĩa Ngai ekwendete ndũmĩrĩri yaku gũthiĩ na mbere no nĩ harĩa Ngai akinyithia ũngĩkĩria warie maũndũ mangĩ maingĩ rĩ no ũhĩtie werwo ndũkanahũgũkĩre arĩa maragũraga na arĩa marogaga kwanza no nĩ ũrĩa andũ mathehe kanyamu thĩinĩ wa ngathĩti getagwo Star ati wathi kurora njata yaku aria maciarirwo ku January February icio wenda November kuu no kuragũrĩrwo kana aria maroraga moko guoko gwaku wani watoka Ngai atũteithie ithe tũtiri andũ arĩa gũkuma nja kũrora itu kuga ithe tũtionaga matu ati tukauga ũmũthĩ nĩ gũkura marĩa nĩ matu ithe tũtiri akũrongoria ati tũtikanainamĩrĩre riũa ithe tũtiri ũgũtũrĩa kwĩhoka Ngai koguo Ngai agũteithie na Ngai andeithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru amen na Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũtikanarore ona kĩ kana kĩ na ndũkanarore kĩmera kana ũrore kĩ aca wĩhoke Ngai na weterere Ngai na wĩrĩgĩrĩre Ngai we wiki nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru tũrĩaririkane nĩ Ngai na no tũkũririkanwo nĩ Ngai na no tũgũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai kihoere kanitha wa Ngai bisho Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake ngwendaga itanahoya rĩ njokerio hau kamũra-inĩ ka 30 na 31 na 32 na 30 na 31 menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa ona mũteage handũ hakwa harĩa haamũre nĩ niĩ Jehova mũtikanahũgũkĩre andũ arĩa marĩ na maroho maragũraga kana arogi mũtikanatuĩrie ũhoro kũrĩ o mamũthũkie niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu arogi arĩa nĩ mahonokete me igongona-inĩ arogi arĩa nĩ mahonokete andũ arĩa maragũraga nĩ mahonokete me makanitha-inĩ ũguo rĩ hoya Ngai akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo no nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ ũrĩa roho wa Ngai witũ atũteithĩtie na ngarũgama mwarĩ wa ithe witũ akarũgama na tugetĩkia Ngai kũrĩ itu rĩkwĩhiũria kwa hinya wa Mwathani Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩtũmwendete rĩu tũrĩkie chau kweli hoithia Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe ndũmĩrĩri ĩno twaria Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ aiguo nĩ andũ arĩa ũkwendete mamĩigue nĩ aiguo nĩ andũ arĩa thurĩte na ũkamũra nĩ twarega kũnyitwo mĩgwate nĩ twarega gũikĩrio irumi nĩ twarega kuoherwo tonga witũ nĩ twarega kũrathĩrwo gũkua ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithagie mawĩko ma Jehova na andũ aya matigũkua nĩ megũtũra muoyo na andũ aya moko mao matikũhunithia andũ aya megũtonga kwa kiugo kĩa Ngai na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ athuri aya nĩ arathime atumia aya nĩ arathime anake na airĩtu na ciana cia ngenge othe nĩ arathime ona ithuĩ tũrĩ arathime na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen thank you wow twacokia ngatho na twakiuga Ngai amũrathime tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen
amen amen. Ngai amurathime na mwike wega na murwirire na muhithe na muonekanire ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake. Ni njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri. Bishop Rachel Kuria wa Githiri. Nili kodira kuheire urarerega mbere ya andu. Ndiregete. Ni muthenya ucio ngetereire. Ni muthenya ngetereire. Kiambiriria igutakuhariria. Nina njitagwo Bishop John Githiri. Na nitumwendete muno na wendo wa Mwathani. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Ni gatho muno makiria, ni gatho kuria wa sign language Milka Kariuki, tugacokia gatho ni ihinda riu. Thank you. Ngai amwike wega, ntucokia gatho. Nima, ni uburaga na
ngoro nerirageria ogokua ngerireria thino thire umuthi uyu nieriraga tariki 5 mweri wa gatano wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na merimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nio maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Hallelujah, we mwega. Oh.
cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramaka yandere mamasia. Nĩ tarĩki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.